Shararoko tafarira ya umma utari mushabishure. Utatuweka huru, taifa letu la Kenya limesonga mbele tangu mwaka wa 2013. Rais wetu oye, umeyatenda yote unayoweza. Wakenya tumeridhika na tunasema uhuru oye, rais wetu oye. Farafara nige tugikira kia fata muno wojuri-ini wa bururi na githimi kia bururi urakura nicio ihinguraga bururi kuthio kui na gutwara uthii wa na mbere matura-ini. Kuma mwaka wa 2017 Bengi ya Thĩ ikoretwo ikiuga bururi wa Kenya utuikite magajo ma waki, farafara igikunuka ta makuno o handu wa thii, undu uria yugite uguikia wonjoria wa bururi uyu mbere. Kuringana na bodi ya mabarabara Kenya, thirikari ya President Uhuru Kenyatta yakite makiri ma kilomita 3,000 cia rami bururi-ini na kufunja rekodi ya Mwai Kibaki uria wakire kilomita 2,300 cia rami ihinda-ini ria miaka 10 ya wathani wake. Ataramu kiwonjoria marauga kugacirithio kui na njira ino gukwarahura wonjoria na njira itari yoneka ringi, undu uria wambiriirie kuoneka. Farafara imwe irakorwo irarekera to hau kabere ni farafara iria irauma kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta nginyagia Westlands ihitukiire iguru ria Nairobi. Mwaka wa 2016 mwena wa Sagana, Uhuru ereire andu a gitaro kia Mount Kenya na atongoria ao mibango itiganite ya uthii wa na mbere. Akiaria uhoro wa farafara iria ciaturaga iriragia arimi, akiranira kunyorotha urimi wa kahua, macani, mucere na iria. Wira riu no wambiriirie na gitaro kia Mount Kenya kirona na kanua. Uhuru ni hingo ambikite hema Mount Kenya kuhingia iriko ici. Mugikuyu gutuikaga aumbikaga marigo meri niguo mare rimwe na ageni, mwana wake agatigwo akire riu ringi. O niguo Uhuru ekite, no ri maitho ni arona hari makiria ma kilomita 3,000 cia rami iria ongereire bururi-ini. Makiria ma kilomita 2,000 arakire gitaro-ini kia Mount Kenya. Uyu ni mubango ukuruhanitie nginyagia kuyu wa reri ya kuma Nairobi nginyagia Nanyuki iri imwe tanyitwo gucenjia wonjoria wa gicigo gia gatagati ka bururi na njira nene. Ta uria eranĩire Sagana, ni hingo anyitithitie mibango minene ya uthii wa na mbere na mabilioni ma mbeca gitaro-ini kia Mount Kenya. Ici ni ndetugema iraria na mihehu, kuona amwe marurungana mangimenya wira uria araruta Mount Kenya. Mundu ugeraga Kiambu ni oi farafara iria ciakitwo kuo, ari ni hamwe na kilomita 200 cia farafara ya Mau, undu uria utigite aikari makiona na kanua. Kaunti ya Murang'a ni kungi farafara irakwo no tuku, kuma cia rami nginyagia mifuteti itaragerekaga hau kabere. Ningi farafara ya Mau iragera gicigo giki yumite Kiambu igereire Kinyona, Mioro nginya Kairo niguo igire Rware. Hamwe na ingĩ iria ciakĩtwo, gicigo kia Nyeri kiri na kilomita 105 cia farafara ya Mau. Gũkũ Nyeri, gicigo kia ũmbunge gia Kieni kiri gika kiri na kilomita 270 cia rami, undu utari wonwo ringi. Are moi wega mibango iria Uhuru ambĩkĩire Mount Kenya marauga kiuma wathani-ini ni agakorwo abunjĩte rekodi cia atongoria iria manateithia gicigo giki. Muoroto munene akoretwo ari kuhingura matura ma Gikuyu, Embu na Meru ni undu wa wonjoria. President nioi waki wa iganda ni undu wa gutura mawira ndũngĩkinyanĩra gũtarĩ na farafara. Mibango ya farafara iria irakinyanirio Nyandarua ni kionereria kiiganu kia muoroto wa thirikari. Ni undu wa urimi, farafara ciothe cia Mau irarigĩrĩria Nyandarua na gucoka kwĩitirĩra poti-ini ya mĩrigo ya Naivasha.
na njĩra nguhĩ. Nyandarua nĩ ĩmwe ya kaunti iria itanyĩtwo kũgunĩka na barabara nyingĩ mũno itĩna-inĩ rĩa mũthia rĩa president. Embu, Meru na Tharaka Nithi ndũngĩaria cia Uhuru nĩ ũndũ wa barabara iria ciakĩtwo. Ĩmwe ĩrĩ barabara yũĩkaine ta Mati. Ĩno barabara icenjetie icigo cikaimana. Mĩgũnda ĩrendagio ta rũhiũ rũtuĩku, ĩkahaica ũndũ ũtangĩtĩkia, na biacara nyingĩ igakunũka. Kirinyaga nakuo nĩ kũngĩ kũrĩa thengia na barabara iria ciakĩtwo. Demu ya Thiba ĩrakwo na mũigana wa ciringi bilioni 20 nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wa mũcere. Ta icigo ingĩ Mount Kenya, rũrũ no rũrugano rũrĩa rũrĩ Naikuru. Mwako thutha wa mwako, Uhuru agĩtwara ũthii wa na mbere na mũciĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ maitho Mount Kenya ũngĩrĩra ũtongoria wa Uhuru. Wĩra wake nĩ wĩonanĩtie, kuona kĩoni onagĩra andũ ao na thia ya thũra mwanĩrĩri. Ndaciuna Rũkomo, Kĩmenyia menya ikiunwo. Uhuru hoye, rais wetu hoye, vifaa vya kisasa. Uhuru hoye, rais wetu hoye.